Kĩa rũrĩrĩ. Haya, nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ tũgĩcoka gũcokereria rĩthini wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa kũmuramura magathĩti, tukĩna ngathĩti ya Daily Nation o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Tukĩambia na Daily Nation, nĩyo ndĩrona ĩkĩire maũndũ maingĩ mũno makĩria na ĩrakiuga "How the game has changed". Nĩ kandi cia ũteti ũrĩa cigĩcenjetie, na makĩria tũkĩmũrĩka gĩturwa kĩa deputy president. Ah, tũgĩikia ndwano hau tũrakĩmũrĩkĩrwo kana tũmũrĩkĩire thĩinĩ wa karatathi namba 4 na karatathi namba 5. Ah, ũrĩa ũikia wa kura kana kandi ĩno kana kandi ici cia mũndũ gwĩtwo deputy president, gĩturwa kĩa deputy president, ũrĩa kĩna ũhoti wa gũcenjia kandi cia kĩũteti. Tũmbe tũmũrĩke kũrĩa ikamba-inĩ na kwakwa tweka ikamba-inĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ah, gũtiramenyekana nĩ gĩtarũ gĩtarĩ kĩratua matua, gũtirĩ kũramenyekana kana kĩrĩ thutha wa Raila Odinga kana thutha wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Ah, mwena wa Western onakuo gũtirĩ kũra decide kana nĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩtirĩ kĩramenyekana kandi ciakĩo cikĩrĩ mwena ũrĩkũ. Ũndũ ũngĩ naguo ũramũrĩkwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gender ĩrĩa ĩrakĩrehirwo nĩ makeneri wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio thutha wa gũgĩcagũra mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa. Tũmũrĩke na ihenya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩna ikia kura 5.8 million mahinda-inĩ maya, na tũkĩmũrĩka mwaka-inĩ wa 2017 gĩtarũ gĩkĩ gĩathurire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Ruto na kura mirioni 4.1. Ah, ngwatanĩro ya Raila na Kalonzo mwaka wa 2017 ĩgĩtuo na kura 88,000. Kwa mwena wa Western kwĩna ikia kura 1 point, kana 2.7 million kwa mahinda maya. Maheire Uhuru na Ruto ngwatanĩro mwaka-inĩ wa 2017 kura 242,000, 200,000, makĩria ma kura 200,000 gũkũ. Nake Raila Odinga gĩtaro gĩkĩ gĩkĩmũhe kura mirioni 1.1. Ikamba-inĩ kwĩna ikia kura arĩa meyandĩkithĩtie mirioni 1.6, na kũrĩa mwaka-inĩ wa 2017 rĩ matiakĩhire mũndũ gwĩtwo Uhuru na Ruto kura 174,074 ũkĩringithania na kura 968 iria cikire mũndũ gwĩtwo Raila na Kalonzo. Ũhoro ũyũ ũngĩthiĩ karatathi-inĩ namba 4 na namba 5 nĩ ũkoraga tambũrũkĩtio wega mũno makĩria, na kũrĩa kũragĩgĩtuĩka kandi ĩno rĩ, kandi ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo deputy president, ah, nĩ ĩronekana gũcenjia kana gũcenjia mũno makĩria na gũcenjia ũritũ wa kĩrĩa wa ũikia wa kura. Na tũkamba tũkamũrĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya, nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua aumĩte na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, arĩa erĩ marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio, nake Gachagua arĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kwa gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ makĩambatĩrĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo ũikia kana nĩ makĩambatĩrĩtie kandi ciao kana gũikia ndwano yao thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, o mũndũ akĩmũrĩkwo na ũritũ wake. Ah, nĩ gwakorwo gĩtarũ gĩkĩ rĩ, o toguo ndakwĩra rĩ, kĩna ũikia wa kura mũritũ mũno makĩria, nĩkĩo kĩna ũikia wa kura ũrĩa mũtongu mũno makĩria. Ah, na makĩria ma ikia kura mirioni 5.8. Rĩu kwatuĩka mwaka-inĩ wa 2017, ah, gĩtarũ gĩkĩ kĩaheire mũndũ ũgwĩtwo William Uhuru Kenyatta na William Ruto, ah, 40% thĩinĩ wa kura iria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Ruto mahotanire nacio. Ah, ciaumire thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ matikĩhotania na kura 8.2 million. 40% rĩ yaumire thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rĩu kwagĩtuĩka kũngĩkinyanĩria, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akũhota gũ-slice kana akorwo akĩgania tu kĩndũ gĩgwĩtwo kura mirioni 1, ah, kumagia kũrĩ ngwatanĩro kana kumagia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, kũrĩa gũkoretwo gĩtarũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrwo kĩ thutha wa Ruto. Kũngĩkinyanĩria, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akorwo agĩcehũra gĩcunjĩ kĩa mirioni 1, ah, kĩndũ gaturumo 8 thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, na voting pattern ĩrĩa Raila Odinga akoretwo agĩthurwo nayo, ah, ĩkorwo ĩkĩ remain, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ egũgĩkorwo akĩrĩ mbere. Gwatuĩka mũndũ ũgwĩtwo Ruto ena wĩra mũritũ mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, kura ici mathurirwo nacio 40% no thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, ĩno mathurirwo nayo rĩ, nĩ akorwo ĩkĩ remain thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe agĩcoka kuma na kũu nja, ah, gũthiĩ gwetherera kĩndũ gĩgwĩtwo kura. Na nĩ ũkĩona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria marakĩmũrĩkwo. Ta rĩu rĩ, nĩ kũratuĩka thutha wa Martha Wangari wakorwo gũkorwo akĩingĩra gũkũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nĩ arakoragwo agĩtarget we nĩ arĩ kura ciake handũ kĩmondo gĩake rĩ, kĩu gĩtihutagio kĩa Odinga. Na we rĩ, nĩ akoretwo akiuga, niĩ ona ndirenda kura nyingĩ cia Mount Kenya, ndĩrenda o mirioni 1.8 he aikia a kura arĩa makoretwo makĩregister kũrĩa kwa IEBC rĩ, thĩinĩ wa kaunti ciothe 8 cia Mount Kenya rĩ, nĩ mirioni 4.5. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, arenda o kura mirioni 1.8, na iria rĩu thutha wa gũkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, no akorwo agĩcioya. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akorwo agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa, nake Ruto rĩ, nĩ arathurire Rigathĩ wa Gachagua. Hihi rĩ, Kĩmondo gĩkĩ gĩa kura cia gũkũ Mount Kenya rĩ, gĩgũkorwo gĩgĩikara na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩkĩo ũrakĩona wathiĩ ningĩ mwena ũrĩa wa Kalonzo rĩ, Kalonzo agĩkorwo akĩrĩ o ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, nĩ gũkiuga atĩ nĩ mangĩrarĩ na njĩra nene mũno makĩria, kana hihi mangĩrĩ na kura nyingĩ mũno makĩria warora mwena wa Azimio, kana mangĩrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo makĩoya kura nyingĩ mũno makĩria, iria nĩ kura 1.7 million cia andũ arĩa meyandĩkithĩtie kũrĩa ũkamba-inĩ. No rĩu thutha wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo kwĩyeheria, gũgĩtuĩka hihi ahe gũkorwo akĩgayania kura ici na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩ ũkĩona kũrĩ andũ makĩrĩ na mawoni ngũrani thutha wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka gũkorwo akĩyeheria. Na rĩu kũrakĩriga atĩrĩrĩ, hihi thutha wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo kwĩyeheria, nĩ kũririkana nake Mutua rĩ, arĩ o gũkũ. Na Mutua nake nĩ mũndũ, gavana Mutua nĩ mũndũ ũkĩrĩ nake na uge mũnene. Ũgakĩriga atĩrĩ, thutha wa andũ aya erĩ kwehera kũrĩa ikamba-inĩ rĩ, kura cia Azimio rĩ, igũkorwo ikĩrũgamĩire ha? Na nĩ ũkuona nĩ ũrakĩririkana nginya mũthenya wa hwaĩ tũkĩmũrĩka rĩrĩ, maũndũ megemaine na kĩndũ gĩtagwo runoff. Hihi gĩthurano gĩkĩ kĩahota gũkorwo andũ aya rĩ, matigakorwo magĩkinyia 50 plus 1. No rĩrĩ, ũngĩrora mũndũ ta Sifuna rĩ, ũrĩa ũrakĩendekithio gũkorwo akĩrĩ senator, na nowe gũkorwo akĩrĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM rĩ, arauga gũtirĩ kĩndũ ta runoff. Akauga Kalonzo rĩ, we ndarĩ na kĩ na kura cia kũigana cia gũtũma andũ mathiĩ kĩ thĩinĩ wa runoff. No warora nĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo Dr. Omolo, akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ, ndabatiĩ gũkorwo akĩhũthio o ũguo. Na ngwĩciria no mĩario ĩragĩthiĩ na mbere. Na rĩu ngwĩciria ikamba-inĩ gũtigĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Governor Charity Ngiru na Kivutha Kibwana. Aya nĩo megũkorwo makĩrehe kura cia baba, na mũno makĩria nĩ kuona o marakorwo makĩheo gĩcunjĩ rĩngĩ gĩa 45%. Koguo gũkĩriga atĩrĩrĩ, 55% ĩno ĩngĩ rĩ, kura ici rĩ, Azimio o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ, megũkorwo magĩcigayana na njĩra ĩhana atĩa? Harĩ na mũthuri ũretwo Mr Baraza haha, akauga atĩrĩrĩ, ũyũ agĩkoragwo akĩrĩ mwena ũrĩa wa Ruto, akauga atĩrĩrĩ, Kalonzo nĩ ta Ngai ũramũtũmire, tondũ kura cia ikamba-inĩ rĩ, nĩ tũramarekeirie, no rĩu thaa ici rĩ, ona kana ndakarehe gĩkabũ-inĩ gitũ, nĩ nĩ agakorwo ngari. acitunyũkithĩtie kũ? Kwĩ Raila Kwĩ Raila Odinga. Odinga. Kwatuĩka ũngĩmũrĩka kĩrĩa rĩ, gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩ, kwatuĩka kandi iria cirarorwo mũno makĩria rĩ, wa mbere nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ikamba-inĩ, na kandi ya kĩndũ gĩgwĩtwo gender. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, kana gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ, kĩratuĩka kwa ihinda gĩtikoretwo thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na Raila kuonia gĩtarũ gĩkĩ ũritũ ũrĩa kĩnaguo thĩinĩ wa thirikari yake, nĩ araugire nĩ arathurire mũndũ ũgwĩtwo Karũa, na aragĩthura mũndũ ũgwĩtwo CS Munya, gũtuĩka na akĩmwĩrĩra gĩturwa gĩa gũkorwo akĩrĩmainia ta minister wa ngirigaca. Oho oho rĩ, nĩ ũkũririkana harĩ kĩndũ aranĩrĩire, kĩndũ gĩgwĩtwo kamĩtĩ, kuga nĩ ta kamĩtĩ iria iragĩkorirwo gĩthurano twĩrĩgĩrĩire nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ 12, na iria cigũkorwo cigĩtongoria kambĩini cia Raila Odinga o thĩinĩ wa itaro. Woka thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya rĩ, aracigayanirie maita matatũ thĩinĩ wa gĩtaro kĩmwe. Aragayania Central, ya mbere gwĩtwo Central Kenya, ĩyo ĩngĩ gwĩtwo Mount Kenya East, na ĩyo ĩngĩ rĩ, ndĩkĩrehete hamwe kaunti ya Nakuru, kaunti ya Laikipia, o ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũrona mwaka-inĩ wa 2013, na mwaka-inĩ wa 2013 mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agĩte 43.7% cia kura ici ikĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka-inĩ wa 2017 rĩ, kura ici kana namba ĩno rĩ, ĩkĩambatĩra nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo 47.7%. No thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kwarika atĩrĩrĩ, thutha wa mũndũ gwĩtwo Mutua kuma thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio, nĩkĩo gĩtarũ kĩa ikamba-inĩ kĩrarorwo, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Azimio rĩ, gũkũ affect na njĩra ĩhana atĩa kambĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga? Erĩ nĩ mathiĩte thĩinĩ wa kambĩ, kana Kalonzo akerũgamia arĩ wiki, na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua rĩ, akerũgamia arĩ wiki. Gwatuĩka kwĩna ũhotekeku angĩkorwo Kalonzo Musyoka kura ici 1.7 million votes ya andũ ngwente makĩaria, angĩkorwo nĩ ekũhota, nĩ egũkorwo akĩhata kura ici iria maikĩirio, iria ciaikirio nĩ gĩtarũ kĩa ikamba-inĩ, na iria ciaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kura makĩria ma 900,000, kũngĩkinya nĩ egũcihata kana acigayanie rĩ, kana mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ, ndarĩ na ũhoti ũcio. Kũrĩa gwa kambĩ ya Kenya Kwanza rĩ, merĩgĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua, mũndũ ũgwĩtwo Johnson Muthama, mũmbunge wa kũrĩa Machakos Town, mũndũ ũgwĩtwo Victor Munyaka, na Vincent Musyoka wa kũrĩa Mwara rĩ, acio nĩo mahetwo kana nĩo maroretwo nĩ kambĩ ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, kura cia kũrĩa kũndũ gwĩtwo ikamba-inĩ rĩ, nĩ macirehe thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mutua rĩ, arakĩrĩirwo gĩturwa kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo cabinet minister nĩ ũndũ wa gũkorwo akiuma thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. Ĩyo ĩngĩ nĩ kandi ya gender, gũkorwo magĩcura gũkorwo magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto gũkorwo akĩrĩra atumia, kĩndũ gĩgwĩtwo kana agenda ya atumia, kĩndũ gĩgwĩtwo iturwa 10 thĩinĩ wa cabinet, kĩrĩa cabinet yake. Gĩtarũ-inĩ kĩa Ikamba-inĩ, o ũndũ ũmwe na gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hena gĩtarũ kĩngĩ tũtangiuma benji ĩno tũtarorete, nĩ gĩtarũ kĩa kũrĩa Western. Gũkũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, bwana wa Mbũgũ, kwĩna kura mirioni 2.2, na ngwĩciria nĩ kura nyingĩ mũno makĩria Ti cia ici, kũhũthio. Na ti cia kũhũthio, na mĩena yerĩ rĩ nĩ ĩrateng'ereire mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ makorwo makĩoya kura ici na njĩra nene mũno makĩria. Wathiĩ mwena wa Ruto rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, akorirwo akĩoya gĩcunjĩ kĩa 82% mwaka wa 2017, na rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, nĩ arakorwo agĩetha slice, ona arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndona tu ĩmwe igũrũ rĩa ithatũ, a third, o gacunjĩ o kanini, na gacunjĩ kau rĩ, nĩ kuona nĩ kura 700,000 nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Ruto arenda. Na abangĩte atĩa gwetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩiyũkia kura ici? Nĩ ũkuona kũrĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa kĩama kĩa ANC, Musalia Mudavadi, nĩ ũmwe ũramũrĩkwo nĩ kũririkana nĩ arakorirwo akĩheo gĩturwa kĩa 30% ya thirikari me hamwe na mũruna wake mũndũ ũgwĩtwo Wetangula. Kĩu nĩ kĩmwe marereirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũririkana nĩ marereirwo mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi rĩ, arerwo hega gĩturwa kĩa prime minister. Nĩkĩo ũratwĩrire aingĩra rĩ, executive order ambe akĩnengere mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, nake mũndũ ũgwĩtwo Wetangula rĩ, ndagakĩheo itua rĩa gũcagũra kuma Ford Kenya rĩ, no karũgamĩrĩra mbunge ta speaker wa mbunge. Nĩ ũkũrora hena mũndũ ũretwo mũmbunge wa tene wa kũrĩa Budalangi, mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba. Ũyũ nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine mũno makĩria na kũhũra kura na gwĩtia kura kũrĩ andũ kana kuha Wanjikũ. No kũrakĩmũrĩkwo mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Ndangala, ũrĩa ũkoragwo akĩrĩ wa kũrĩa Vihiga, nĩ women rep, na harĩ na njamba ĩtũrĩte na Ruto haha kwa haha, njamba ĩgwĩtwo Benjamin Waciari. Na Waciari. nĩkũririkana Waciari rĩ, nĩ akũrĩa Mumias East, na nĩ akoretwo akĩnegena mũno makĩria nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo zoning, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ wakĩambire kũigĩrĩrwo ihiga nĩgetha mũndũ ũyũ akorwo akĩiganĩra, tondũ nĩkĩo ũraiguire Ruto akiuga nĩ kwamba kũrĩha loyalty. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nake ena kandi aigĩrĩire metha-inĩ, na kandi ya mbere rĩ, nĩ ya mũthuri wĩiguĩkĩte mũno makĩria, mũndũ wĩ ũtongoria mwega mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Governor Wycliffe Oparanya, governor wa tamu cigana? Tamu igĩrĩ. Kũrĩa Kakamega County. Na rĩu rĩ, mũthuri ũyũ aramwĩrire atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno rĩ, thirikari-inĩ yakwa rĩ, ngakũnengera ũtongoria wa cabinet ya kĩgĩna, ĩgatuĩke minister wa kĩgĩna. Na nĩ ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Marende rĩ, Marende. Kenneth Marende, ũyũ nĩ waririkana arakĩheirwo atuĩke speaker wa Senate. Koguo nĩ kuga atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nĩ arateng'erania tigĩrĩre atĩrĩrĩ, 82% ĩno rĩ, nĩ ndamĩkinyia harĩ kura ici mirioni 2.2. Nĩ kũririkana kĩama gĩkĩ kĩa kana hihi Azimio rĩ, marĩ na kĩama kĩretwo DAP Kenya. Kenya. Na ngwĩciria nĩ threat nene mũno makĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa 2017 rĩ, 82% cia kura iria ciaikirio thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ rĩ, ciathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. No wathiĩ na kwatuĩka mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thaa ici angĩhota gũ take a slice ya kura 700,000 kumagia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Western, nĩ ũndũ ũkũmĩ kana nĩ ũndũ ũkũhe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kandi ĩno nayo, kana kandi ĩno ya gũtuĩka mũtongoria wa gatano wa bũrũri rĩ, nĩ ũndũ ũkũmũhe kĩndũ gĩgwĩtwo ihinda iritũ mũno makĩria. Ngwĩciria nĩ tũkũmũrĩka cia Martha Wangari wa Karũa. Ndona handĩkĩtwo na ndemwa ndune harĩa atĩrĩrĩ, no nonsense na Kenya leader Martha Wangari wa Karũa. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, we rĩ, ndetigagĩra mũndũ. Ndagũagũaga. Ona mwaka wa 1989 rĩ, nĩ atigire wĩra wake na agĩkorwo nĩ mũndũ ũtetigagĩra ũhoro atĩ niĩ ndikwĩrwo ũũ. We nĩ augaga ĩhĩ, ciaigana nĩ ciaigana. Na ona mũndũ ũgwĩtwo Moi, ona gũtuĩka nĩ akĩririkanagwo na ũkari mũingĩ rĩ, ona he handũ ndĩraiguĩte na ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, he hĩndĩ atigĩte mũcemanio wa President Moi agĩthiĩ na kĩama mbere kĩa kwaria. DP. Akiuga we ndũheaga DP gĩtĩo atĩ tondũ tũkĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na agĩtiganĩria kĩkĩ. Warora mwaka wa ngiri ĩmwe na wa 2009 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa, nĩ kũririkana tũramũrĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ya Gĩbakĩ rĩ, arĩ Thĩinĩ wa ministry ya watho, na nĩ atigire wĩra ũcio nĩ gũkiuga atĩ thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, ndĩratwarithia maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na ĩgakiuga atĩ matua matuagwo jaji a igũrũ mũno makĩria kana igoti itũgĩru rĩ, matekũrio ciũria, kana ona ministry yake rĩ, gũkorwo ĩkĩũrio ciũria. Koguo rĩ, kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, nĩ mũndũ ũtuaga matua atekwenda kũmenya hihi rĩ, andũ mekũmũkua atĩa, andũ mekũmuoya atĩa. Koguo nĩ mũndũ ũtuaga matua marũmu. Ĩyo ĩtuĩka nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mawatho mũno makĩria. Na kwa gĩtuĩka mĩaka-inĩ ya 1989 rĩ, nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Martha ndoĩkaine ũguo mũno, na akĩrĩ senior resident magistrate. Na thutha ũcio rĩ, tiga gĩcokia gũka gũkĩingĩra ũteti-inĩ nĩguo acokia athurwo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ. Na kwa gĩtuĩka ndarĩ mũndũ ũrĩ itherũ nginya kũrĩ majaji, makĩria kũrĩ majaji arĩa makĩonekana kwaga gũtua maciira ũrĩa kwagĩrĩire, gũka nĩ kũrũĩrĩra ihoto ciĩgemaine na ihoto cia ũmũndũ. Nĩ mũndũ kwa gĩtuĩka mũndũ ũtarĩ itherũ. Na kwa gĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akĩmũcagũra rĩ, thaa ici nĩ akuhĩrĩirie gĩturwa kĩa ũ-president mũno makĩria, ũkĩringithania na hau kabere, kũrĩa anakĩrũgama. Na kwa gĩtuĩka ũhoro ũyũ rĩ, nyota wake wa gũkorwo arĩ hau rĩ, rĩu ũkĩrorete gũkĩhinga. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa, ngwĩciria mũndũ akinya haha rĩ, ngwĩciria tũkũmenya nginya kamama gake harĩa akoragwo. Mũndũ ũyũ nĩ akĩmũrĩkagwo na njĩra nene, na ngwĩciria no he riboti tũkũmũrĩka ya gĩmaine, na nginya nĩ marakorirwo makĩheo security na njĩra nene, tondũ rĩu nĩ akĩingĩra, nĩ agĩtũrĩte thĩinĩ wa public figure, no ngwĩciria rĩu nĩ akĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria. Hihi no tũmũrĩkĩre ũrĩa maũndũ marakĩhana kũrĩa Kata Kĩrĩnyaga namba ira? 6 rĩ, nĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga tũracemania na mũthabara ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa. Nĩ ndĩrona rĩrĩ haha mbica-inĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Caroline Karũgũ, wakiri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ, na mũndũ ũgwĩtwo Ndambĩri nake ndakĩmona haha makenete mũno makĩria mena mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa gatagatĩ-inĩ ga ateti angĩ na arĩa marakĩmũnyita mbaru. Nĩ akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na aikari a Kĩrĩnyaga nĩ arĩa tũraririe nao, na makĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Makutano, arĩa tũraririe nao, nĩ andũ marakenete mũno makĩria. No kĩndũ ingĩhoya andũ rĩ, nĩ andũ memenyere matige kũhũthĩrwo nĩ ateti. Harĩ ngucanio tũrakorire handũ ĩkĩgucanio, ũtũrire twĩke na ndũratũnengera mbeca. Thirikari yarĩho nditũ na nĩ ĩrakĩrũgamĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo wonjoria, andũ makĩgucanĩria, tondũ tũrire tũke tuge ũndũ mũna na kanyamũ karĩa ũgũtwĩrĩire rĩ, ndũragĩtũnengera. Nĩ twarĩirie na aikari a kũrĩa Makutano na maragĩtwĩra nĩ makenete mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, ndakiumagarĩtio hamwe na hamwe na matiakĩrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo secretary wa kĩama kĩa Jubilee, mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni, mũmbunge wa Kieni mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega, MP wa Mwea mũndũ ũgwĩtwo Kabinga wa Thayũ, CS wa Ngirigaca, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya, na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Kĩbico. Tũcoke thutha nginya karatathi ga kerĩ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, mũthenya wa ira nĩ arekinyĩtie kũrĩa Kisumu County, na aragĩkorwo akĩhingũra kĩgomano gĩa thikũ cigana ũna kĩrĩa gĩgũgĩthiĩ na mbere nginya tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ. Na kĩgomano gĩkĩ rĩ, nĩ kĩretwo Africity, nĩ gĩa kũrehe mataũni ma mabũrũri ma Afrika hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyĩria muoroto, na muoroto mũnene rĩ, nĩ gũkorwo tũgĩkũria mataũni maitũ, oho gũkũria hihi matũra kana thirikari cia matũra. Na ngwĩciria President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga onake ngwĩciria nĩ aragĩkinyĩtie kũu na nĩ aragĩtuĩria ndũmĩrĩri yake onake. Na president rĩ, ũndũ wa mbere aragĩkorirwo akĩmũrĩka mũno makĩria rĩ, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩoneki gĩa bũrũri wa Kenya kĩgĩmainie na mwaka wa 2000 na kana 2030. Arakiuga nĩ hega atĩ gũtigĩrĩra atĩ indo iria ciĩtagwo intermediary cities nĩ makorwo magĩkinyaria maũndũ maya. Nĩ kũririkana kũrĩ na Konza City ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Machakos. Ngwĩciria nĩ ũndũ megũkorwo makĩmũrĩka matigĩrĩre atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrĩka. Wathiĩ ta kũrĩa Kiambu gũkĩrĩ na city ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũgĩakwo. Mũciĩ mũnene wa Nakuru nĩ waririkana naguo nĩ wagĩtuirwo city, na ngwĩciria mĩtabarĩre ya gũgĩaka mũciĩ mũnene wa Nakuru rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambatĩrio na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nake nĩ aramũrĩkire ciĩgiĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo poti mũno makĩria, akiuga ta Lamu port rĩ, no ĩteithĩrĩrie mũno makĩria South Sudan, Ethiopia, mũno makĩria harĩ ĩ ũkui. Koguo gĩcukĩro kĩu kĩa kũrĩa Lamu rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe marakiugire nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ bara. Kũragĩtuĩka atĩ marĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ciringi birioni 7, dora, dora birioni 7 nĩcio cikũhũthĩra harĩ gũthondeka barabara, gũthondeka railways na gũthondeka ũhoro ũkĩgĩmainie nginya na air, Airways na maũndũ macio mothe, o ũndũ ũmwe na thitima na infrastructures in general, gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mabũrũri ma Africa nĩ magakorwo makĩrehwo hamwe na maũndũ maya mothe. Nĩ kũririkana nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na kĩũria kĩnene mũno makĩria, hihi Africa nĩ ĩgakinya handũ ona ithuĩ tũkoragwo ta ũrĩa gũkorwo na USA, mabũrũri maigana ũna kana states cigana ũna gũkorwo cigĩũka hamwe rĩ, na ithuĩ tũkorwo na at least tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ tũkorwo na USA ya gũkũ, ndiũĩ ya gũkũ tũngĩkĩmĩta atĩa. United States of Africa. Africa. Ona no USA nĩ USA, koguo ngwĩciria nĩ kĩoneki kĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ gũthondeka kĩoneki gĩkĩ rĩ, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũhoro wa thitima, na marakiuga ciringi kĩndũ mirioni kana kũrehe wati kĩrĩa 145 gigawatt. Koguo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa magĩkorwo makiuga, na marakiuga atĩrĩrĩ, ngwĩciria kĩndũ ta mĩaka mĩigana ũna ĩgũka, mĩaka 20 rĩ kana 3 rĩ, mabũrũri ma Afrika nĩ megũkorwo makĩũkĩrĩire na njĩra nene. Tũikare namba 8, na ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Sauti Sol rĩ akĩra mũndũ ũgwĩtwo Azimio, niĩ nĩ mũkũndĩha, na nĩ ũhoro ũkĩmũnyinyi na nĩ kũrekeria ACC rĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kwanĩra Martha Wangari wa Karua rĩ, harĩ rwĩmbo mathakĩrwa extravaganza. Atũra mũndũ ũgwĩtwo Sauti Sol rĩu marakiuga atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kana hihi ngwatanĩro ya Azimio rĩ ĩtũrĩhe nĩ ũndũ wa gũtũmĩra nyĩmbo citũ. No ndĩronire Kenya makĩũrania atĩrĩrĩ, kũrĩa online no wanagia mahinda marĩa DJ athaka rwĩmbo rĩ, gũtikorwo na thĩna na gũtikuonekana thĩna. Nĩ ndĩrakĩonye mokĩro nĩ akenya mũno makĩria. Na ngwatanĩro ya Azimio ĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩna ngirimiti gatagatĩ gaitũ na rũhonge rwa Music Copyright Society of Kenya atĩ no makorwo magĩtũmĩra nyĩmbo ciothe thĩinĩ wa kambĩini ciao. Haha karathi namba 9 rĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sonko ndagĩrĩire kũrĩa gĩcũa-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo atũgamĩtwo kĩa gavana. Rĩu kũringana na ũthuthuria ũrĩa ngathĩti ĩno ĩtabanĩtie rĩ, kwa rũhonge rwa Infotrack rĩ, kwa gũtuĩka marĩ haha kwa haha na mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũndũ ũgwĩtwo Abdul Samad Nasir wa kĩama kĩa ODM. Kwa mũndũ ũgwĩtwo kĩthurano kĩngĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kũringana na Nation nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Abdul Samad Nasir wa ODM rĩ angĩgĩa 40%, mũndũ ũgwĩtwo Sonko rĩ angĩgĩa 33%. Ũguo nĩguo kĩhana kũrĩa gĩcũa-inĩ. Karatathi gaka 12 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto rĩ, nake atĩ arandĩkĩire IEBC ĩkorwo ĩkĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Mũcerũ, kana Mũcerũ rĩ akorwo agĩtũma marũa make ma gwĩbuta wĩra, to kũricaini ti ta gwĩbuta wĩra, tondũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo akĩingĩrĩra kambĩini mũno makĩria, na kambĩini cia Azimio rĩ araciĩka ategwĩtigĩra. Koguo akakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ CS rĩ, ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩrĩra ũteti, na koguo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtũma marũa make ma gũgĩbuta wĩra. Karatathi namba 14 rĩ, nĩ gũcomwo nĩ gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũragano ĩrĩa tũgũkeragĩrĩria haha ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mirema, haha o haha Roysambu. Mũthuri ũmwe rĩ kana mũndũ ũmwe nĩ akĩũragirwo, na gwoka gũtuĩka aikari haha rĩ nĩ mararega kwaria kĩrĩa kĩrahapenire kana kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo guoya o ũndũ ũmwe na gwĩtigĩri- na gwĩtigĩra. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Simon Mũgota rĩ arathirwo maita 6 agĩtwara ngari yake, na kũringana na mbica cia CCTV rĩ cionania mũndũrũme ũmwe kũrĩa kwagĩtuĩka marakĩrĩ na ngari, akiuma ngari-inĩ agoka mũka kũhetũkana na mũndũ ũyũ wĩna ngari rĩ kana mũndũ ũyũ ũrakĩra, mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũgota rĩ, hau nĩho Mũgota arakĩrathirwo maita 6, na maabitha a borithi rĩ marakiuga nĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩtabania ũthuthuria. Ngwĩciria no tũmũreke gatuni na tũtanakarora rĩ, ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwategaga nyoni na kĩraĩ gĩa cuma. He mũndũ ũrategwo haha na arategwo na hurumbarũ. Ngwĩciria aingĩra haha kamũtĩ gaka gategete hurumbarũ rĩ, no kũgucio gekũgucio, akunĩkĩrwo, akorwo agĩkunĩkĩrwo haha thĩinĩ wa hurumbarũ. Ndĩrona rĩrĩ arathiĩ rĩrĩ, ũngĩrora haha ici rĩ, arathiĩ round no ũrĩa ũkaga ũyũ ũkaga ũguo. Ĩĩ, agĩthiũrũrũkaga, ndegũkĩgwa tondũ wathiũrũrũka nĩ ũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga. Ũguo nĩguo aroka athiũrũrũkĩte, na ena waipa ũyũ ũturĩtie maru haha ehithĩte, ena ga t-shirt ka yerũ rĩu nĩkuo ehithĩte, nĩkuo kau nĩko kĩte karatathi ka mũthia rĩ. Nĩ ũhoro ũgĩmenya kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na kũrĩa kwagĩtuĩka mbara ĩno ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa Russia na Ukraine rĩ, noyo ya mbũrĩmwo kana noyo ĩrorotwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngarama ya mũtũrĩre gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra, na andũ arĩa makĩrĩ na bamĩrĩ rĩ nĩ marakaigua, maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kaũndũ kangenia rĩ nĩ kau ga gatuni, njamba cia Ngai nĩ cikoragwo ci very creative. Yathi agĩthiũrũrũkaga o kahora, o kahora o kahora. Akinya hau no kũringa thĩ, na aringa thĩ rĩ. No gĩterenge-inĩ. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na Standard ndona maũndũ maingĩ marĩa twahutia nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa Nation, no ngũrani nĩ atĩrĩrĩ, kwarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Kalonzo na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, katarĩ namba 3 na namba 7. Nĩguo Raila Odinga ũkĩanĩrĩre rĩ, anĩre mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, kwarĩ na mũcemanio gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. No Kalonzo maria rĩ, erire Raila Kenya thũthi ndĩigĩrĩre rũciũ rĩ, nĩngakwĩra ũrĩa ngwĩciria. Kumbe ihinda rĩrĩ rĩothe mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ, ona hĩndĩ ĩno nathiĩ interview rĩ, rĩtwa rĩake nĩrĩneanĩte kwa IEBC, nĩrĩneanĩte kwa IEBC arĩ ta mũhũranĩri. Athiĩ interview akĩmenyaga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa IEBC rĩ, Ĩtagwo plan B. Rĩtwa rĩakwa Kalonzo rĩ, nĩ ega. Rĩtwa rĩakwa rĩ, rĩrĩ o kũrĩa. Nĩ maikarire thĩ na makĩaria. Na makĩaria Kalonzo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũthura mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kandi ya Kalonzo ya gũtuĩka DP wa Raila Odinga, Kalonzo hau nĩ amenyaga ndangĩtuĩka, na nĩ erĩtwo ũguo tondũ Kenya Kwanza maruta mũndũ kũrĩa rĩ, na no nginya ndauga itũ tũngĩmĩcokia kũu, tũmĩikie kũu. Kwagĩtuĩka thengia wa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka kwĩrĩrwo gĩturwa gĩa chief minister rĩ, harĩ maũndũ mangĩ erĩirwo maingĩ mũno na maingĩ mũno makĩria. 20% ya cabinet appointments ĩkũheo kĩama kĩa Wiper, ũguo ndakuwa harĩ makabinet ana. 20% ya the government appointments, akorwo nĩ ta parastatus ma ambassador, ĩkũheo mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Waki wa barabara ya kilomita 1500 na kĩndũ kilomita 1500, 1500 kilometers cia barabara, o ũndũ ũmwe na tũ feeder roads kilomita 500 kũrĩa kwao Ikamba-inĩ. Nĩ gũgwakwo, nĩ rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ona yaingĩra wathani-inĩ rĩ, nĩ gũgwakwo rĩrĩ a water pipeline kumagia damu-inĩ ya Masinga na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungatĩra rĩrĩ ĩgĩtungatĩra rĩrĩ mũingĩ wa Yatta, Masinga o ũndũ ũmwe na Mwala. Hau oho ningĩ nĩ rĩo rĩrĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gwakwo gwa barabara ya Mombasa Road duo ndĩkĩrĩ Ikamba-inĩ, ĩkorwo ĩgĩakwo ĩkĩrĩ duo nginyagia harĩa hetagwo Konza Technopolis. Nĩ ĩkũhĩtũkĩra Ikamba-inĩ nginya harĩa hetagwo Konza Technopolis. Barabara cia kuma Kiumbi, kana barabara cia kuma Kiumbi nginyagia Machakos Town, Ruai nginyagia Tala ciaramio cituĩke dual carriageway ta ĩno ya Keno gũthiĩ Marũa. Ciringi 1 birioni rĩ, ciaigĩtwo kando, kana ngwatanĩro ya Azimio nĩ yamũrire ciringi 1 birioni cikaigwo kando thĩinĩ wa coffee sector, gũkorwo ciĩkaba rĩrĩ ciũkĩria ũrĩmi wa kahũa kũrĩ arĩmi a Machakos, Kathiani, Kangundo o ũndũ ũmwe na Matunguru. Njugaga Ikamba-inĩ nĩ ũkũraga coffee. Nĩ yakĩrio ciringi 1 birioni. Kwarĩ na rĩrĩ na agacoka akerwo rĩrĩ new National Cereals and Produce Board silos at Yatta. Rĩu nĩ gwakwo kĩrĩa kĩu, agacoka akerwo gwakwo kana gũcokererio werũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Yatta Canal, kũrĩkio gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩganda kĩa leather, kũrĩa Leather City kũrĩa mwena wa Kenanie, gwakwo gwa thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 6 mwena wa Mavoko, na agacoka akĩrĩrwo atĩrĩrĩ gwakwo gwa thoko 4 thĩinĩ wa taũni ya Machakos, Matuu, Tala na Athi River. Oho rĩ ndakĩrĩirwo kwa upgrade kwa rĩrĩ kwa kĩharo gĩa Machakos Stadium kĩrĩa mũtu wagĩakire, o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo new police training, ngwĩciria NPS nĩ new police, new police service training camp, kũrĩa mwena wa Yatta. Macio nĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩrĩirwo. Na he andũ nyonie atĩrĩrĩ, no ti ũhoro ũkĩrĩ wĩkĩre mũkonde, nyonie mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akiuga atĩrĩrĩ, gĩturwa gĩkĩ mwanjĩrĩra gĩa chief CS rĩ, nĩ gĩkĩro thĩinĩ wa coalition agreement, nĩ ngũcoka. Nĩguo ndĩrakũririe atĩrĩrĩ, nĩ marerwo no hatirĩ handũ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari. Augire atĩrĩrĩ, gĩturwa gĩkĩ kĩa new prime CS mũranjĩrĩra rĩ, nĩ gĩcokio kũrĩa thĩinĩ wa coalition agreement, nĩ ngũcoka. Ona ũndũ wa mũkia nĩ atĩrĩrĩ, bwana wa Mbugu, atĩ ona rĩtwa rĩrĩa marakorirwo makĩneana kwa IEBC no rĩmwe No rĩmwe rĩa Sankuli Na nĩ ndakũ rĩa president rĩ, maneanĩte tene. Nĩ maneanĩte tene. Kalonzo rĩ, Ona agĩthiĩ kũrĩa rita kĩrĩa rĩrĩ, rĩ, ona agĩthiĩ kũrĩa interview rĩ, nĩamenyaga ndĩroka interview. Arĩ na kandi igĩrĩ athakagĩra Raila. Ĩĩ, ndĩroka interview ngĩmenya nĩ ndĩrathiĩ gũkĩrũgama president, na ndĩrakuire ti ũhũthũ mũndũ ahota gũcoka auge watho ũrĩa twacainire harĩa wa coalition agreement rĩ, nĩ wangire gũkorwo ngĩthiĩ. Rĩu agwatirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ, Maũndũ maya mothe Kalonzo Musyoka erire maũndũ makĩria ma 10 rĩ makũguna mũingĩ wa kũrĩa ikamba-inĩ rĩ, ngwatanĩro ya Azimio no ituĩke ya gũkĩmakinyanĩria. Ruto mwana rita rĩrĩ Nĩ kũritũ. Ngwĩciria nĩ aragĩbangĩte akĩona Ruto allies say August polls a contest between the past and the present. Ndĩrakwĩrire he maũndũ marakĩario, nĩ ũkĩenda kũmanĩrĩra ĩ, ndiguaga yathũra mwanĩri mũno makĩria rĩ, aya erĩ rĩ, Ruto na mũrunawe rĩ, matiragĩtwo. Ĩĩ, ndakwĩra. Ũrĩa maretwo nao mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, marakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ maikangĩtie matukũ na tũkwenda mothiũ merũ, no nao arĩa maratwĩra ndikuga ũndũ. Ah, karani namba 8 rĩ, nĩ cigĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo the love hate affair of the Sunkuli brothers. Nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Sunkuli rĩ, nĩwe ũrathũngirwo tarĩ mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, na akĩrũgamĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Narok arĩ ta gĩturwa gĩa senate, agĩcoka kũhotwo 2013. Kwa gũtuĩka nĩ gũkoretwo na rĩrĩ ngucanio gatagatĩ ka brother aya atatũ, na kwandĩkĩonetwo nao maumĩte family-inĩ ya ũteti. Niĩ nditoĩ mũndũ ũgwĩtwo Sunkuli, nĩ hĩndĩ ndĩramuonire haha kĩanda rĩ. Ndakwĩra ũngĩkorwo onawe ũngĩingĩra rĩ, Ĩĩ, nĩ ũkũmenyeka. Tũkũmenya nginya kamama gaku. Sunkuli ndiramũĩ, no nĩ hĩndĩ ya ũmenya ndĩramenya nĩ arũgamĩte gĩturwa gĩa center haha kĩanda rĩ. Na nĩ arutwo atatũ, nĩ onire mũirĩtu mũthaka mũno makĩria wa thukuru wa KMC nyararire yũragĩtwo. Rĩu kwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, arutwo atatũ rĩ, nĩ magĩkirio ngoro maikuruhanio na gĩkuũ kĩa kairĩtu gaka. Ũmwe wao rĩ aretwo John Wanyeki Kĩbugi wa mĩaka 24, Kanaia Kamau, Brendan Mũciri, na arĩa makĩrĩ thĩinĩ arĩa thaa ici makĩigĩtwo kũrĩa borithi-inĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Na rĩu rĩ, karatathi 15 rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte hena kĩndũ gĩtagwo coding syllabus, andũ ciana cikorwo cikĩrutwo ũhoro ũkĩgĩmana na gĩthomo. Na ndakwĩra thĩinĩ wa cukuru cia ĩgũkĩambĩrĩria, cukuru iria cigũkorwo cikĩheo kĩndũ gĩtagwo pilot ya gũkorwo ũkĩgeria mũno makĩria, cukuru cia mũthingi cia gĩthirikari nĩ 100, na cia secondary nacio rĩ nĩ 50. Na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩndũ ta mweri ũmwe ũguo, na gũgĩtuĩkĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩheana laptop 1.2 million kũrĩ arutwo, na thukuru hihi ta ngiri mĩrongo ĩrĩ, 22 rĩ, nĩcio igũkorwo ci no mabũrũri 48 hamwe na bũrũri wa US, UK, Germany na Finland, marĩa makoretwo makĩrĩ na coding system ĩno kana coding curriculum ĩno. Na koguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩruta arutwo aitũ rĩ maũndũ makĩgĩmainie na coding rĩ, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrĩ wa mwanya mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩra marabu-inĩ. Digital age harĩa namba 14 nĩcio wagĩtũhutirie thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation cigĩmaina rĩrĩ na ĩtwa Afri City ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Gĩthumo, mabũrũri 110 rĩ nĩmo makĩrĩ kuo. Na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ, nĩndĩronire kana president nĩ araikĩrĩte na aroria mabũrũri ma Afrika atĩrĩrĩ, metĩkĩre gũka na kĩhonia, na makĩria rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo urban centers kana mĩciĩ mĩnene ndagĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩarama. Tũmũrĩke gatuni na tũtuni twa mũthĩ rĩ, tuothe nĩ twanjoya gaka rĩ. Ĩĩ, Ndona mũndũ wĩna rĩtwa tũkũmenya mwena ũyũ ũmwe. Nĩ ĩrathomeka. Ĩĩ, yandĩkĩtwo nĩ Ruto. Ĩrathomeka nĩ Ruto. Na rĩrĩ rĩngĩ nĩ Raila. Ĩĩ, mũgĩciria yandĩkĩtwo Ruto na Raila haha njohero-inĩ. Ĩĩ, na ngundi ciao rĩ, o ngundi ĩna mbica ya mũndũ. Me kĩharo-inĩ. O mũndũ na mũnini wake. Kũrĩa iguaga rĩrĩ boxing. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ngundi ĩno ĩgĩtonetio kĩrĩa yandĩkĩtwo rĩ, kana ũthiũ wayo rĩ, ĩno nĩ yakĩ? Ĩkĩndũ ĩrĩ. Ndĩrona rĩrĩ moko merĩ nĩ ma right. Ngwĩciria ngundi cierĩ rĩ, ngundi cierĩ mang'ethanĩire rĩ, ũmwe ndaikĩtie ya left. Gwĩka mwako wa left. Makĩng'ethanĩra gũkĩng'ethanĩra cikĩmenya kĩndũ gĩgwĩtwo deputy president kana ahũranĩri ao anini. Tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũthia cigĩmainie na mathako. Ndĩrakĩona Arsenal left chasing Champions League shadows after poor show. Na marumirio ũgakĩriga atĩrĩrĩ, maũndũ mekũrĩkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mũrakorirwo mũkĩhũrwo mbaũ 2-0. Ĩĩ, nayo kĩrabu gĩtagwo Liverpool rĩ, mũthenya ũyũ nĩ marathakire na marakorwo makĩhota mbaũ 2-1. Rĩu rĩ, game ya mũico nĩyo ĩgatuithania no ũgakorwo akĩiyũkia Ligi nĩ ũrakua. Ligi ĩno ya ũrarora ũguo. EPL, ĩĩ. Ligi nĩ ũrakua wamĩrora ũguo. Ligi rĩ, ligi no. Njugire atĩrĩrĩ, it is Man City's title to lose. Ĩĩ, maigua nĩ magathiĩ gũteretha na magatigĩra Liverpool no mahota rĩ me safe. Koguo it's a must win game for both Man City na kĩrabu kĩa Liverpool. Koguo othe nĩ mabatiĩ gũcinda nĩgetha ĩkorwo Liverpool nĩ gũcinda, Man City ĩterethe rĩ, moe gĩkombe, nao Man City yagĩkorwo ĩkĩhota rĩ, makorwo makĩoya gĩkombe. Yes, nĩ ngatho mũno makĩria. Tumana ngathĩti ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation, na macio nĩmo mauma mekĩrĩre ũritũ. Ngũrana nĩ ũigĩrĩki waku kũgetha ngathĩti ĩrĩa yagũkenia na ĩrĩa wakiuga nĩ yagĩkuoya mũno makĩria. Tũtingĩmahutia mothe. Njambe gwĩtwo Isaac Ngigĩ wa Kinya rĩ, ũyũ nĩ mũrata wakwa rĩ, akĩnjĩra nĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Nĩ gwĩtwo Pamka wa Mĩrĩ, akĩnjĩra arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka. Cũcũ wa twana arĩ kũrĩa Kĩganjo Nyĩrĩ, na akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kĩmani wa kũrĩa Kandara. Nake mũndũ ũgwĩtwo Elijah wa Kĩmani rĩ, ndakiuga kĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. He mũndũ wanjĩra ngũgeithie, agwĩtwo Harrison Kĩmani Mũthur, ũguo nĩguo etagwo. Mũthur. Ĩĩ, anjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Mena mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Official na njamba yũkĩte haha ĩgwĩtwo Peter Peace KE. Peter Peace KE. Na he ndamũtũmĩte kĩama andehere mũthuri wĩtagwo The Pluto. Oh, The Ũmũririkanie hau mũno. Na tũrenda The Pluto rĩ oke nĩgetha tũige he mũndũ ndĩrenda tũmũrĩkĩrie matawa tũmenye kana mũno makĩria rĩ, mũrata wakwa mũhũri witũ wa mbica, mũndũ ũgwĩtwo Jose Valencia. Ndũkanamwĩre The Pluto agĩũka. Ndũkanamwĩre, ĩĩ, nĩgetha tũke tũ njiguaga nĩ kuwe karanda ikuwe safi. Ĩĩ, na niĩ rĩ, he mũrembo ũranjĩrire ngũgeithie, etagwo Lucy kuma kũrĩa Nyahururu. Anjĩrire ngũgeithie mũno makĩria. Koga nĩ mũrembo. Ĩĩ. Ndageithĩka. Nĩwageithĩka, ngindĩre hau. Anjĩrire ngũgeithie. Akoragwo kũrĩa Nyahururu, no kwao nĩ mũciĩ kwa mũthuri wĩtagwo Wacikũ kũrĩa Aruba wa Rubagoni. Nyahururu ndakĩrĩ kũrĩa mĩethere-inĩ. Ĩĩ, aranjĩrire ngũgeithie. Na no arakĩnjĩra ngeithie andũ akwa makĩrĩ kũrĩa mũciĩ na brother yake kanda etagwo Njĩhia. Na icio mwe icio nĩ nginyu. Nĩ ciakinya. Mwe icio nĩ nginyu. Nĩ hega. Na ciamũkĩra na moko merĩ. Ciamũkĩra na moko merĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũcoka gũcokereria rĩ, tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjeri na mũndũ ũgwĩtwo Moi Anthony. Ona niĩ mũthĩ rĩ, nĩ ũkuonganĩrĩra deputy president kana deputy wakwa. Nĩ ũkorwo ũkĩanĩrĩra deputy. Nĩ ũkorwo Na kandi ũkĩanĩrĩra. Kandi ciragĩkorwo cikĩigĩrĩrwo rĩ, hihi kandi ya mbere wakĩrora gender? Gender. Gender nĩ ndorete nyamũ, nĩ ndore gender, nĩ ndore. Nĩ hega. Kamĩtĩ yakwa nĩ ikarĩte thĩ na ĩkathuthuria na ĩkamenya atĩrĩrĩ, nũ ũcio. Thiĩ tũtarĩire mwanĩrĩre. Na niĩ njĩte kamĩtĩ yakwa tũkorwo tũkĩanĩrĩra. Aya, nĩ ngatho mũno makĩria. Twambe tũikĩrio hanini, tũhĩke matuka-inĩ, tũmũrĩke ndũmĩrĩri ciona cia wonjoria thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngoini. Ndũgathire mĩtambo, tũgĩcokeria kĩrĩka-inĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũritũ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Nĩ rĩakwa Rwambugu wa Gĩcukĩ. Njĩtĩkaga Kamau wa Gĩthĩnji.